Guthii ne guthii tigocoka na thutha. Mwirore rwa Njata TV ni twacokereria. O ni Ben Githae. Na twacoka riu na urugari ona gukira mbere. Tuokana muhesimua. Mama County Sabina Wanjiru wa Chege atuhe kiugo gya komereria atumia aya na kioneki giake iguru ria atumia na twarikania na muhesimua ni tugukorwo na mobi ona Wanjiru nake noe gutuhe uhoro Patrick ari o haha na kenda thiete atuhe uhoro atwire atiriri ni ati amabangite iguru wa atumia thina wa muthithi na makiria muno atumia aria makwireirwo na matigetwo ni athuri na atumia aria mena ciana sina disability tugaga disability is not inability gukorwo nduri na ugima mwega wa mwiri kana wina wathe tikuga we mwoju meciria kioneki no kinene kiandike na namba nene na no kirikinyanira ni guthii riu kaunti ya Murang'a tukoretwo tugiteithia ikundi nyingi muno cia atumia tondu ni mutumia ngigia na kindu mucii naguo niwagira na tugakorwo na amwe tuma turia nginya matangi thiini wa mici yao niguo makahota gwikuria na makahota gukorwo ati mutumia egwake mucii ciana itingihuta na mutumia agia na hinya ona yuthi na nginya koguo tuthiite na mbere kunyitirira atumia na ikundi cia atumia thiini wa kaunti ya Murang'a no tuguthii na mbere ona mwaka-ini uyu twina mbeca turaheana ni tondu wa ikundi kuhota kwiyaka na tukamathomithia maundu mamwe ma value addition kaunti ya Murang'a niyo yari ya mbere guthomithia atumia aria maicaginio nginya uhoro wa kompyuta niguo nao matuike digital koguo ni tukoretwo tukiruta uria hakuhi muno na atumia thiini wa kaunti ya Murang'a uhoro wa woi wa kura riu ni kuragwo kwindi ya itheru na yakahindimiruka turi andu othe moimire moe kura niguo matigirire ati gutiri mundu ugatigwo na thutha katiba iria twahitukirie ni uhoro wigie numbers utari na numbers ni kuga ati tutingiona gitikinere gia bururi na kuragwo ciri gikuyu itirio kavi hindi iria tugikorwo no tongoria hakuhi ona maundu maitu ni megukorwo mari mega koguo ingihoya na njira nene muno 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 makiria hoya andu aitu meyumirie na aria mategukorwo makihota kumira andu a boda boda manyitire andu a ukuini manyite andu acio mamaumirie na agikorwo he mundu mwi fiu ndangihota gukinya ona gucenjia kura yake hari ari cibure we hakuhi nawe kana sub chief amenyithio tuna system thiini wa kaunti ya Murang'a gutigirira andu acio matangihota kumira nimekuhota gukinyio o nginya aria mekuoya kura yao na niguo tuhote kunyitanira ciana citure ci Nairobi aria matowete kura na mena ibandi matikanoge mathiä må ciä mwoe kurwo weekend kura iroyo nginya weekend nä gå kena ngenete nä å ndå wa Njata TV gå ka kå nyitana na ithuä gä kundi gä kä gä a kaguruma super widows nä gä kundi tå koretwo tå nyitanä te må no tå gä teithanagia nä å ndå nä tå hotaga kå ingä ra na kå u macinani må no tå kahota kå rora onakorwo nä må ndå å hinyä rä rä kä ire na ndå ta acio mararemwo nä gå thiä kuoya kura tå gacaria means iria tungimumiria na kuna koya kura ona imwana citu ni tuciaririe mu ni tuciaririe piu ni undu ni imwana ikoretwo ihotetwo ni Njohi na tukamariria nigetha mahote ona okumira moi ibande tondu namwe ni marakoretwo matari ibande tukamariria magoka na makambiriria gucioya ni tukenete ona ithue ni undu uria matatu sonorete turi aciari tutingiriganirwo ni gucokeria Peter Njagi ngatho nä å rä a hotete gå tå kinyia gä ikaro gä kä kä a Njata na nä tå ä wega atä nä atå kinyå kä thä tie o harä a rä na nä tå ngä hoya nginya ngavana witå kå rä nä tå koragwo tå hinyä rä rä kä ire må no ota rä u nä tå kå rarä na ng'ombe othå itingä ratå kinyä rire tå rä othe ithuä twä atumia andigwa no twende gå korwo agä tå ririkana na njä ra nene nä getha ona ithuä atå teithie ona ng'ombe icio kana o å ndå å rä a wothe angä hota gå tå teithia naguo na andå arä a angä tå tangä riganä rwo nä o nä arä a makoragwo manyitä rä ire kaunti ä no itå ya Murang'a onao nä twa mehoya matå ririkane matå teithie ithuä super widows tondå tå rä atumia hũthå onakorwo tå tiä iraga tå rä a hũthå no nä tå ä nä megå tå teithä rä ria na tå kinyå kie tå hanane o ta atumia arä a angä makoragwo mekapos rä u ihinda-inä rä rä nä tå rauga atä o må ndå wothe ona tiga imwana othe maimire moe kura tå sapote å huru witå wa kä nyata na makamu wake na nä getha macokie rä ngä
ne turaigua tukimaka tondu uri andu marakorwo mahinyiririkeire kwaga kumirana na riti nene no ni tui ni undu ni maratuigua tukimathaitha o haria mari maumire na kwenda kwao tondu ni tui ithue rurire gikuyu no ithue tungihota kwiyakira ithue enyewe ni tuiga o mundu wothe gutuigua haria ri aturirikane na namba icio twaheane no matuteithiriria nacio ona korwo no handu ceremony ini magatuita magatuhe kanya muno nigetha tuone kindu gia gwiteithia na nigetha tuteithie ciana iria twinacio ingi tutigeirwo ni ciana cia ciana citu na tutingicite riu ni twauga ati mungituhurira ni mugutunyita na ni tugukena na tucokie ngatho ngacokeria Njata TV ngatho muno muno makiria ni undu woguo ihotete gutukinyira nega hota gutuita tukorwo tukiaraniria hamwe nao tuheane mathina maria maitu sukoragwo namo tutingiriganirwo ni andu aria othe ona mara supporta Uhuru tondu ni tui ni wira munene marageria kuduta oto cio na ithwe turerutira tugathie kwira andu ni tuigona onao maturirikane acio magavana ma MCA na ma MP maturirikane na njira nene matigatuhuthia ati tondu twisingu maturirikane ni twamehoya na ni tui ni megutuigua ona aria mahotire gutukinyirio nao no twamacokeria nga ni undu nio marutite wira uria munene riu ni twauga ati ni tukuruta wira tuhurite mubira uingire kwi Uhuru wa Kenyatta na ni mubira wa kura andu ni mekuoya tondu ithue twina uma ni tugeretie piu kuingira na kuu macinani kuria ona ngari itaingira kana motorbike tugathie tukagira andu nginya kumakua na migongo tukamakua okorwo ni cionje tugacikua tugaciumiria cioke cioe kura tondu kura nyingi ni ciuraga ni undu wa andu gukorwo ni arwaru na marauga matingihota guthie twi sacrificeaga tukahothania mbeca citu tukahota kumaimiria na tukamaingiria ngari na ni turaigua ni tui ati uhotani uyu ni ugukorwo wi witu tuingirie Uhuru wa Kenyatta riu nie ni nguga ati mundu wothe uratuigua atuiguire tha ni undu wa uria minogere ithue tukoragwo tukinoga nigetha tuhote gwiteithia twina ciana na ciana icio ni hotereria ni Njohi otho gavana witu ni acitwarite rehabilitation na igitiga imwe no iria itathire no igikoragwo inyuite riu koguo ni turauga tuteithiririo ite tuteithiririo fiu thank you ben githai na tafarire no ya guthie ni guthie na wabere nyambe jokerie Njata TV gatho ni undu ogwo mahotete gukorwo magicera maturaini maitu uhoro wa gukorwo makinyita atumia tayo ogeni nigetha meyarie na maheane mabataro mao maria mari namo undu wabere uria ingiuga no njokie ngatho muno ni undu wa atumia tayo ugwo ugwo mahotete gucokanirira makanyitana mari ngurubu na magakorwo magika maundu maroneka tondu bururi uyu witu tukwenda andu ta acio maranyitana uguo nigetha uthie na mbere ta riu ni makoragwo na uhoro wa dramas ni mekaga drama ni maugaga macairi na no njuria tongoria aria twi nao kuria macinani na aria twi nao okorwo ni kaunti mahote kumateithia na nigetha uhoro wa cairi icio maugaga drama icio mekaga makorwo magithie na mbere na ta actors aria angi makorwo onao mithako yao igithie na mbere na ikorwo igitambulikana tondu mundu aumaga haria thi noguo manjitie noguo aria angi manjagia na nigetha nginya nao mateithike wa keri ni ngucokeria mwarimu Njagi ngatho ni undu woguo akoretwo akinyitira programs ici cia atumia tondu ta Murang'a itu yuikaine na uhoro wa talent iheo nikuo kumite aini aria nene no ni tukoraga maita maingi iheo ici ta atumia ta mena cio guku ni ciaikarirwo ni ciakomererio haria thi ta wa magakania ugakunikirio ukahora mwarimu Njagi amukire ngatho icio aria haria ri ni undu wa gukorwo akinyitirira tawa wao na ugakorwo umurikiire na atumia ta aya riria mathie kundu maina ciringi iria mona na kana kiria mona ni mahotaga gwiteithia
ne atumia adiwa matirina mudu akoromete iri ori mauma na njira hwaini kwoguo o no maroraga ciana ciao nio maroraga ciana ciao na nio makoragwo mekiongo kia mucie na riria manateithika na njira teyo bururi witu ni ukoragwo ugikura no gathie na mbere undu ucio ngi ni ngwari uhoro wa kura njuge thirikari ni ibatie riu kumenya ri ni hinda ria kahindi meruka no nginya marore kura iria uria iroyo no ko ni ta guku mashinani Gurufu teno ni maugete o ni merutagira guthie mashinani guteithiriria andu kwa yakura no njuria thirikari mundu ngihota gukinyira atumia taya manyitane onoko ni kapika pume kuheo tondu kwina andu disabled kwina atumia akuru kwina athuri akuru matahotete gukorwo matangihota gukinya haria kituo kiri kana ekwa door to door okoro ni mundu wa ABC athiruke ku gothe mishini kuri atumia aria akuru makimoithagia kura na beo jethe de matare de mere ni matiga kugereria social media ine makiugagereria na ku farafara hoi hoi ni mathi masinani mateithia andu matangiota guka kwa yakura mamateithia nigetha mahota gukinyirika ona mangiota kumoborize yuthi handu ha gutinda makiaria kuria social media ine moe ona okoro ni macangane mundu wa kibau kibau ni megwetha nduthi na yumirie ona okoro ni andu ta tano ara meitura riu na tweko ngo twanyitanira oguo bururi witu ni uguthi na mbere Murang'a itu ni uguthi na mbere njitagwo Wangui wa mbere ni gucokia ngatho ni ndu nyitaniri wa njata na wanjangi ni ngienda kwira mbeu njithe haria mari o haria maranyona mari metikire kuoya kura na metikire na ngoro imwe ni tondu ngiaga kuoya kura na ni ngienda kwira ateti othe metikire gutithia atumia taya tondu ni aciari itu na ti kwenda mendire ababa mathie hau gabere no ende wari wiki wa ngai koguo ni ngienda mamaririkane haria mari na magetikira kumateithiriria undu ucio ngi no nyende atumia taya makaheo tenda icio iheagwo athuri ci ciothe imwikagairwo atumia taya ni getha nao makahota kwiikira o kaundu ningi ni atumia mena iheo nyingi no maine na maria mangi koguo mangiheo kanya kau no magatumire wega Ni turacokeria Peter Nyangi ngatho ni undu wa gutuma tukinye Njata TV ini ni tondu ni kamweke tukoretwo tugicaria muno ni getha tumenyeke gikundi giki gitu gia kuina ni getha tumenyeke ni getha twitagwo ni andu ni getha magatuhe kanyamu kanini na ni getha tugahota gutuika agwiteithia ihoya riria ringi ingihoya ni ri andu maimire moe kura andu anini metikire kuoya kura matikae kuga matikuoya kura na ningi wana moya kura macoke magathie gucikia magokira gitene muno muno thaa ithatu igikinya makorwo ni turikitie uhoro ucio ni tondu ni uru kwaga guthie guikia kura ni tondu ni twagirirwo ni gukorwo tugisapoti uhuru witu ni tondu ona riria arokire guku gwitu turathie tuthiaga door to door guthie kuria andu kana mena kura na aria matari na kura tukageria kumacarerio teithio uria mangihota kugia naguo ni getha mwimire mathie makoe kura na ni tungihoya andu metikire gukoimira tene muno ni getha mathie macapoti kiama gitu kia Jubilee na mathie magaikie kura ni getha tutuike akwigwatira uhotani uyu tuteithitio ni Ngai turakihoya andu aingi metikire gutucapoti ona kiama kiria gia tumia ndigwa twanie gikira onchwo ni twanie kiama kiu gikira onchwo gia tumia ndigwa na tukiona undu ucio ni mwega muno tondu twaneuria niki gitithakwa gikugia na kiama kiu ni getha tukaragwo tukinyitana nakio matucaria na namba icio citu cia thimu ni getha tuhote guthie na mbere na tuhotage gwiteithia ni tondu ni ma atumia ndigwa ni mathina maingi muno muno makoragwo namo maria mathia thuru kuma riria mundu atigwo ningi ni tungihoya ciana citu ni twagiginyanire nginya tugituika ni twacithomithia no ningi maratathi cikaritie mathanduku ni tungihoya andu a wendi mwega matoere ciana icio na ni getha cituike cia kuona mawira ona ni tungicokia ngatho ni undu wa station ici matangihota kwaria githweri no riu ni tuhotaga guka haha tukeyaria ni turi na ciana ona cithomete uhoro uyu gotangathi na matire mona mawira kwoguo ni tungihoya station cituike cia gutwera ciana icio ni getha cituike cia gutaithika ni getha tutigatigituikage no muthiori twerumirie tugicoka tukitura turaragira no ningi twathomithia ciana cituike cikarite oro micii citari na mawira
nitungihoya ciana citutweka cia kuona mawira tondu nisikire thomu ciana marata thinyumba ngucokeria Ben Githae ngatho ni undu wa tabarire ino yake ya guthie ni guthie na Peter Njangi ni undu wa gutuma twaranirie na njata ni ngwenda gucokeria president witu ngatho tondu ni aigire atumia na yuthi maheago tenders theini wa thirikari na tenda icio tutihotaga gukinyira na tutimenyaga uria cieka cietagio riko ndo twende atetia atongoria itwo the mabundu ngota gututeithiriria na gutwonera tenda cita icio no uria andu meyandikithaga ni gatha mone tenda cita icio no tuhote ndo kono wira wa kuhata tungeho ithio ni tukuhata ni tukota kuhata ni gatugeteithie na ndikiuge tongoria tugika oko ni ta saidi ta icio tuirutaga na drama ta icio tu concert ugo tuthakaga ni twagaga wandu wa gutunyita tondu ri nyamuta icio ni cienda gukorwo na mundu gukionereria andu ria megwika riu twina iheo nyingi kono tuhote guteithiririo ni gatuhote kuikara wega na tuhote gutwarithia bururi na mbere kodiokaga gukodiokaga ene gikeno itumite juke ha he ha he ha he ha ya ha he ha ya ha he ha ya ikorione siako ikorione siako ekae siamo didi sia dire ko e ha he ha he ha he ha ya ha he ha ya ha he ha ya ekinyana hinya kinyana hinya e wareriro nairia na nyama e ha he ha he ha he ha ya ha he ha ya ha he ha ya he motire gemi motire gemi e gemi si anyu no mukire nyama e ha he ha he ha he ha he ha he ha ya ha he ha ya e koina toinaga e tukombura rukungu kwe mbura e ha he ha he ha he ha he ha he ha ya ha he ha ya e nyandagiariku na njangiariku ende kumwetha rikurira iguru e ha he ha he ha he ha he ha he ha ya ha he ha ya e nigerwa gemi e nigutukinya kwa njata tv ha he ha he ha he ha he ha he ha ya ha he ha ya e nigerwa gemi e nigutukinya kwa njata tv ha he ha he ha he ha he ha he ha ya ha he ha ya mwirorerwa njata tv utheru wa ruriri ni we iguira atumia Muranga mena maundu maingi mararia ona maciranero cianeranero ni mararia nginya uhoro wa ngombe we beraneire ngombe menya uria ugwika we o mahete uhoro wa mai menya uria ugwika tondu ihinda ni riri na ni mareyaria na tugaga kaba kwiyaria na nigetha ndukakiae kuhatirika kana ucambe hingia ciranero ciaku na riu ri giki nikio kipindi kiria ngwiraga kiheanaga maundu ma macinani na mathiine muno na maria matumaga maundu ma andu magirire na makinyanire twagithie kurikia na tukirikia nguga Ngai witu arogwika wega arokurathima arokwaramiria mihaka arogutoria muno na handu-ini hamwoi wakwa niwe gathuru wa Mungai ona mutabania wa tabarira ino Shem Kenya Njui ino ni njata TV utheru wa ruriri na ni njitagwo Ben Githae ngikwira guthie ni guthie ti gucoka na thutha ni guthie riu rathimwo na wikwo wega ni Jehovah.